Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa Governors Grill kũrĩa mwena wa Makutano, na he rwĩmbo arapafomire rũrathiaga ta ũũ: he mũthenya kĩroko tene gwathera, harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga, nyina Waithaka nĩamuongereire matukũ, na nĩwe maitũ Jane. Maitũ nĩakũire gake mĩeri 9 na ndaigana kũruta, nathiĩ hanini akĩhihĩra nginya mai, na niĩ ngĩonga nyondo ciake. Maitũ Waithĩra, nĩnjũĩ gũciara ti kũmĩa, na nĩkĩo ndagwa na ng'ong'o, ngwendete mũno maitũ Jane. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section, ta Jose Gasubukia akomentĩte na love emojis na akauga Karaiko to the world. Nake Barbara augĩte tuko ngapi sai, Karaiko we love you so much.